Mwandiki mũkaru ministeri-inĩ ya kĩgĩna Dr. KIPTOO nĩ athing'ĩrĩirio gũtetera mendekithia ma banjeti ma mwaka wa kĩgĩna wa 2023 na 2024 hĩndĩ ĩrĩa gwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna na mĩbango akĩendwo gũtarĩria ũrĩa thirikari ĩbangĩte kũihũria ithenya rĩa ciringi birioni 663 banjeti-inĩ ya mwaka ũkĩte. KIPTOO agĩtĩtĩrithia mũbango wa ministeri ya kĩgĩna gũcenjia mũtaratara ũrĩa ũhũthĩkaga gũthima mathirĩ ma bũrũri kũhĩtũkĩra mbunge kuma gĩthimi gĩa ciringi tiririoni 10 ethimagwo kũringana na ũrĩa ũtonga wa bũrũri ũrakũra. Yeah, last year it was there. Now we are saying we don't have headroom. So it means we want to come back again and increase. How many times are you going to be increasing? And it doesn't make sense to go on a ceiling that is not measurable. It has no much meaning except absolute numbers. It's better when you express it as percent of GDP because you are saying the current capacity of the economy is this much. So if your economy grows, it means as percent of GDP, your debt will actually shrink. And so it means you can still do more development. Haha KIPTOO agĩthingata kamĩtĩ ĩno na makĩria ya mbunge kũhĩtũkia ihoya rĩrĩ rĩa thirikari nĩguo kũmĩhotithia gũkinyanĩria bajeti ya mwaka ũkĩte. Akiuga wona korwo rĩendekithia rĩrĩ rĩtikũhĩtũkio megũthing'ĩrĩrio kũnyihia bajeti ya honge ciothe cia thirikari. Guoko ambunge makiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe thirikari ĩrageria kũhũthĩra nĩguo gwĩthema gũthũrimagwo nĩ mbunge. What will happen if we don't? It doesn't go through parliament. Have you made provision for that? And then what would be the amount that you'd be asking Parliament to approve as the next ceiling? Because currently it's tight. And it is true that if the debt anchor bill that is before Parliament is not approved, then it means that we must live within our means. We have to live within our means. You have to cut the budget and stay there. We have to rationalize the budget because we cannot break the law. Igũrũ rĩa maya KIPTOO nĩ ahithũrĩtie atĩ thirikari ndĩgũcoka kũhe mbeca kambuni ĩyo kũigua ndege ya Kenya Airways kwambĩrĩria mwaka ũkĩte wa kĩgĩna. Akiuga ndundu ya minista nĩ ĩkarĩrĩria na ĩtuithanie ikinya rĩrĩa thirikari ĩgũtacũkĩria kambuni yake KQ mũgarũ na ũrĩa ĩtũireheagwo mbeca nĩ thirikari. In terms of the numbers, at the beginning of this financial year, the allocation was 30 billion. During supplementary, it went down by 10 billion. So it is at 20 billion. The year we are discussing, 2023-24, there is no allocation for now. The matters is what policy matters the PS has just raised. I think I have just checked the latest numbers and I see that minus the debt, KQ is doing well currently. So if it is supported, I think it can still come back. Gatagatĩ-inĩ ka maya kamĩtĩ ĩno nĩ yathire ministeri ya kĩgĩna kũmba mũbango mũrũmu ũrĩa marĩtabanagia marĩhi mokũrũ-inĩ kũrĩ arĩa othe mahurũkĩte wĩra. Kuona nginyagia ũmũthĩ kũrĩ na andũ matarĩ mambĩrĩria kwamũkĩra marĩhi mao mokũrũ-inĩ thengia wa gũtiga wĩra mĩaka 3 mĩhĩtũku. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.